ndauga ndika mwana kanini gateyanangite na kena indo riu ndabatire ngiambata ndainagia Moi ngiinagia Kibaki ngiinagia Uhuru andu acio othe gutire mundu itacikire makimunengera certificate nie ndaingikio nja no niguo andu aria manjikia nja ni andu aria tuturite nao na manio manjirite no ni nyoka manjirite uyu ti mundu mwega manjirite uyu ni mundu moru ono moka maiguatha ni mona kabanie njehere uyu muru maikare nake riu andu acio ni manyuire muma nwanyita muma wari mihitwa 21 na muma wanyuagwo ni mundu ari njaga nwanyita hari handu mundu athiurukaga maita mugwanja ugacoka ukehitithia maita mugwanja no kai wake nyuagwo nginya ni ciana Mungeretha na thukumu ciake ni maikarire the mag strategize riu ndakurihira the politics of deceit raro kuria turathi tugikungagiria tongoria ria ngi wara Kinambe ngetike yo ni gacoka gakera Kinambe ni ngetike nginya riria masainire document ciothe cia kuneana bururi niguo mare kesi yatwikire ni yathira nwanyita ni ngatho muno mwiroreri wa tabarĩra ĩno ya mwanya muno na channel ĩno ya mwanya muno ĩgwĩtwo Thingira wa Njaũra nĩ ngenire gũkũ na gũkũ nĩ wĩkoragio maũndũ maritũ koguo mũikare mwĩharĩirie kũhurutĩra mayo na ndoiga mareho na ngirathi iria nene kũngĩthũka biũ muone gĩa kũnjitĩrĩria nĩgetha horerio ũrugarĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ njĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania kuma kũrĩa gwa Kĩhoto FM we mwena Thingira Happy New Year. Ndekire Thingira. Ni njugire ndirehe tondu riri ona thiguku mundu wa nyumba ndina kuona na thiguku. Ongeba kunjuria ati twirigaine ri. Twirigaine. Uri station ingi wa. Ndaguthaitha. By the way wenda ku advertise. Ukiuga he kindu renda kwanirira. Ngiuga ati Ngai. Kimundu kiria. Yeta wate mwato hari na mwato haya hari mwato wa something imagine nini ndari wa mbere pio kwa beria program icio moci murana na kuheana mbeca mundu agatuma kaundu guo agacokerio mwato anga wadi kingwire riu ri undu wothe wekaga na wonanagia tore ciria no rauga ri no nginya tungia woire tugaruranie turore wega na lensi mwambe mucokia kuria ati enda kuheana mbeca mbeca iri go andu aratutega nawe na kwiyumia gwaku ati ukoiga ati ni kuri horariha tukorania Ngai na ndarihaga kaci igua mundu wa mungi no atuke client andire heindo igire kagirwo cithakaga radio-ini kana na TV-ini hindi ciothe hekanyamũ getagwo promo gakuga undu munari ni ukahanika ikoragio atiri no gweka promo ya mungi It was not easy by the way. Why? Tondu itakiumagira ndikijaya ndire magira oni kamwana kanini. Njukani style kwaja wamenyete umagira na ngobia ngonyoranie. Ila mundu gwetwa riri. Ila mundu gwetwa the media kenyirira rimo. Thakame ya itiro iga ati jabeno mwarika kohita. Yaiga kwa kerugo-ini. Riuri no menye kabisa gakoragwo nyimbo-ini icio cinitwo taro icio cinitwo ni mutigaire Ndemethio rothio na mbere na kuhuruka uhoro ri umenye arutire kundu waritie mohoro-ini na ndekira kabisa kanjikirite go riu njoke nduike ati nini ni ndireka kimenyithia giaku kia wonjoria gutire arabu uhitithanie Uero oka kiamanegera I did not experience, I thank God, but how was it? Uratwekete ri tuge ni kiugi kihogeta menyekanaga tondu ndimenyaga kuria kiumaga tondu ni tohotaga ni he mutumia murata wacoke gutwika murata wakwa kana murata itu atunyite mundu muthuri na muthuri ucio ni mutongu na magaka ma flats wanyita na mageka maundu maingi muno mutumia uria watunyitwo muthuri ri akenyona akeherugano ngimwira no uguo riu ri ni kwenderia mutumia uyu guoya uyu tunyanite muthuri tondu muthuri arahuthira mbeca cia family ku-treat mutumia uyu na akagarura utonga wothe wa family ugathi kuri mutumia uyu
yes uyu ni active tutorial ure ni housewife no igwa mathete indo ici ari housewife no rugagira kimondo iki gikaruta wira kuhura nguo bani no uyu ni active to no uronania nginya broti kuria cikugurwo no wa push jameno nginya ruta wira no ure ni housewife no ina kirathimo no uyu no wa push jama nginya jama yaja gwa kama nyumba na hikuka riu mutumia uyu agioka gituona tugigithikiriria tukimenya haha ri mutumia ni ari na kihoto na bado uri ongiri ena kihoto no ruto gwika atia nigetha kihoto giki kiingire ri na kibalance keri tondu urari na mbeca no ndroi gucihuthira uranyita ukire we wikite mahitia ri ni kugiria mutumia uyu wi mucie agie na right yake riu ria twekire ndakuga mugiambiria twathi kwe mutumia twathi kwe mutumia uyu ri ngithigi mukora tono mutumia ndoye ari na kirabu handu kikimuhurira thimu ngimwe tondu ni ajui kikimuhurira thimu ngikimiroka twarie agigiuka tukiaria Ndio waturana na bemo na ndironi nduri wa message ndire ndacenjia utakiri kundu ngindwara anyita ngimuhurira thimu agiuka tugikiaria ngikimutariria kuri ngenjira we nawe ndigithia tumia manyua macohi ma don't care we nawe ndigithia wira ucio ni wakwa ni ndutite muthuri ni ndatunyanire ndio mwire andu are kuria twaranaga ngimwe ti uragutwara ni ithu turagutwara we riu ri wenda kunjira mbeca iria ukaga hato ni agituheaga mbeca iria ukaga ha ngakunengera kana kurihaga kiriria kurihaga security ngimira mbeca ciaku ri tathi unjikire toto mbeca iria ciaku ciothe unengerete mutumia na twikirie kanyamu ni ngugucokeria no kihoto no nginya kirugame ha uri murata wakwa kana nduri murata wakwa mutumia ageciria ni itheru tukiamba tukimumakia twamumakia ri jurie mukimumakia atia tukimumakia na ndeto iria tukimira gaha ni turarenga ni rari he kindu tukwamba gukuna tirakuwa rucio turakuwa ni haha turi haha ni turamba gukuna twina tools kejuria tiri waruingi kawanyu akigia guthukira imira ni mbaki na ngekinyo niyo twakinywa nginya ini riria kunjikite ngigucia ruhie ngigucia ngicoka riu kumutisha ri ngicumura kibanga kiari hau kiari na jamba twari nayo ikigambio the kwa mutumia akiona handu aya ni hathuka mutumia akiuga bu akiura ora ri twendaga ore na tukimuma thutha akiingira ngari akirurumia akiura tucirege athie borithi tumwire twingire kwa OCS tondu OCS yari murata yitu na OCS ni ndamwirite he kawira ndirathie na ni njui ni uka kwirwo wo umenya niki gatoero turacaria riu we orire na mucii ora na mucii tukimukora mucii akiura mutumia ucio ni ahaicirie bathi utuko agithie Busia kwihitha kwe mutumia ungi murata wake agikinya Busia kuingira to ni acenjirie nginya karaini ga thimu agikinya ugo kuingira nyumba ni ndamenyete na mbere arahuthira ngimuhurira thimu aya no akinya kwe njoki akane wakinya kwe njoki no akinyo wega no ari habathi ni mutumia ucio ethugumeire hau ajie gwethu akithama akiura Busia makira tutikurara Busia tuthie Kambara makigutha muhaka magithi Kambara ukinya Kambara uguo ri kirabu kiria athire ri akihurira thimu akira atiriri he ni ukunywa kamutasika kangu tukuongerere kwihugura thutha ri akihurirwo thimu akiote uthindo kihugura thutha ni ithuare nona hare gakona-ini ni ithu acio twi hau gakona-ini Nanyita mutumia twamwagagirie akiuma kugithi Dar es Salaam tukimwagagia gicoka ngimuhurira thimu ngimuria no urenda tubicane kana ni ukwenda tuikare thi twari akijana tuikare thi twari ngimwira gicoke na ni turamenya we Rwanda mukawa ngimwira mukawa rumu nginya ngimwira rumu na ngimwira atiriri wenda ngutumanire ngari ya gukurehe ni ngugutumanira Nanyita no ni wahonokire ganya mbe nyume mutumia kwari akimira akiharirwo ari mukawa-ini akihurira thimu akinjira ndura wanda guthaitha ndukanjurage ni unjuragite already ndukanjurage ndina twana ndirarera ni ndaguthaitha riu hihi ni arona interview ino
Yo muthi. Ngucio ni ekomiona twatukiria arata. Nitwaria ringi mwete koguo korwo ni wanjiguire o muthenya uria ri gatiari kaundu kanene kari kaundu kaigana ate kanini ni tungianinire we koguo waice ngari ile ukuona next bathi uthie bathi fulani kwi bathi cietagwo anga baska uthie nginya baska ni ukora tigiti waku hau agigira agithia gikora tigiti agikinya Kambara akiro uthi wigire mukawa fulani ni turihite biro uthi uri na ndukarege guthie tondu warega guthie ni guguthuka agithie agikora tutirenda mundu ina ngaragu tutirenda guke ina ngaragu agithie Kambara ageria agioka agikinya bathi ya rugamaga Busia akira riu akinya Busia ri unywe gacai uthie mukawa fulani unywe gacai tugikimuharurukia agithira akinya tukimuona kahitithanie wage gwika uguo turakwira tondu turi nawe guku ngari-ini kai agikinya stage ri onire muiritu amwira we mwega nwe njetereire ngari haria twamukuire na Mercedes E-Class 250 Mwanyita no ngari igigakinya haria ri ngari yanunga gata kioro tondu ni amereire ni athugumeire ndamenya what will happen tukimuhe diaper tukimwira thi withambe agithia agithamba tugita mutumia uri ungi tugita muthuri tukimaikaria thi tukimaikira budget we ukioya muthuri uyu uri ndari na broti onemwe no ni ari na mbeca tondu ari muici ni mundu ici cia wash ikimurukia na mbeca account we kora kina million 70 ngiri no gitiraci uthira kirathio kunyua na makenyitana na mutumia uyu wake ri matiari ona ki mahoya nginya mahoya gwa gukoma matiari ugu mutumia ni achiagire he spirit iri ni wa mutumia uyu yacangire muthuri uyu kugia indo no indo ici kutuika actualize cituike property ri Savina yo Savia no yo ugu andu acio ndwagire ni kumonoha marieri okay Nwanyita that's wisdom ndwagire ni kumonoha tondu o mundu ni athaka play yake riu tugigithie tukimuria muthuri wina broti cigana iria makite broti flats kenda flats cia gorofa inyanya makite na mutumia uriku uyu weri ni gwikira shopping ekaga shopping akanio ngiri 200 agathie eka shopping yake agacoka mucia akahuruka kwanjia kuriaga uguo kio gia kumatha indo ndari no ni ari roho wa gutuma indo cioke riu twekire twaciarahonire natia twaturanirie na gatagati wanyitha uyu tukimuhe burotinya no tukimena broti ici ciothe na muthuri tukimutigiria mwe ya gukiona tukacoka twaguthi kuria kamutwe tugicoka tukimwira atiriri indo ici we muthuri mweno ndi ciaku bado na we mweno wa mutumia indo ici bado no cia uri o muthuri nwanyita ni twaiguithania na gugithie uguo na kuma hingo yo mutumia wetu gituma ndugu othe eri na tugicoka tukimanyitithania wanyita kiuria mutumia uyu ri ni uri muthuri uyu mwaki yari muthuri no atiga muthuri akegetie muthu akena muthuri ni roni rwa bengi ni roni rwa Equity ni gwa kamaraka nyumba no uri maraka nake akawaragia akauga ni for money tondu na muthuri no twakimugucirie tukimwira atiri mwari na wira tukigucia muthuri tukimwira riu muthuri coka tukira mutumia coka kwa muthuri waku na we coka kwa mutumia waku no biashara ino nda tukigira muthuri indo ici ciothe cigigekwo maundu maya mothe magigekwo ri wari guku no wari kirimu haha hatire kindu giaku indo ici ni cia mutumia na muthuri uyu for money na for money tukituma kukigena peace na gukiagira na nginya muthi uyu they are still friends no wega na muthuri ni athiongereire manyumba mena mukoyo na uyu yake ni ongereire manyumba make na ni andu atongure no uyu ni acokire kwi muthuri uria na muthuri uria ni agigire no for money ni acokire muci how did you manage that kind of that network uciaro gwakwa tondu korwo ni umuthi uyu ri no tukiuge ni urahuthira signal ni murahuthira how you manage uciaro gwakwa ri ndaciarĩtwo na kaũndũ konaga handũ konaga kĩndũ asa
gakona nginya Waithera ndakwirire Luanda Waithera ndakwirire atiriri nĩ waririkana warĩ mũkawa wĩtagwo Gracias namenyekana nĩ Gracias kana nĩ Gracias nĩ Gracia ndarĩ taũni ngĩkwĩra ndũkanjĩrĩre harĩ ũrĩ nĩ ndĩroka ngĩũka ngĩũkora ndũkauga twarĩ nao mwarĩ na mũndũ mwarĩ na people potential anyway iyo nĩ ĩtagwo introduction nĩ njega atha ũcio tũire atĩa nĩ ndakuonire ũrũgamĩte Mũrang'a Kanjũ metagwo atĩa matha etagwo atĩa Mama Kanjũ nĩ horo wa ma that happened also nĩ wanyonaga ndakuonaga na ngĩgũcaria nĩ ndacari ndahũrĩre PA waku thimũ ngĩmwĩra no nyende kuonana na Waithera ndarĩ na 200 ndagũkũhe Ngai ũi cia campaign arafu ũkĩnengera PA ndianeire mũndũ tondũ PA nĩ anirengire rĩrĩa aiguire nũ rĩ ngwĩciria nĩ onire security yaku tondũ nĩ ndĩramenya nĩ wagiagwo nĩ anake akũrĩa no ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ onawe ta wĩtue niĩ na ũrĩa rĩu tũkũĩ ona ũria mwĩroreri haha atĩ ndoke kanitha-inĩ njuge mwathani agocwo kĩgongona kĩanyu nĩ ndĩrona nĩ kĩrenda musical instrument na rĩu haha ndĩna kanyamũ nengerirwo nĩ so kĩu gĩa 2017 rĩ ndaiguire moiga atĩrĩrĩ atĩ ndĩ o mũnini nĩ ndĩũka rĩngĩ gĩkĩ gĩa 2022 rĩ makĩnjĩra nĩ tũrakwenda mũno no kĩama warĩ very potential niĩ nĩ ndagũcaria tondũ nĩ ndagũcaragia nĩ andũ aingĩ mũno magũcaragia makũhe mbeca tondũ andũ aingĩ nĩ makwendete piũ ndĩraririkana andũ ta 8 rĩu tarĩu kĩu rauga ndarĩ na ngari ĩmwe tu ndarĩ na ngari ĩmwe nĩ twakũiguagĩra tha tondũ kũrĩ mũndũ wendaga nginya gũkũhe PA yake wanyita nĩ harĩ roho ũcio wonaga wĩ mũnini nĩ tũgakũhe rĩngĩ roho ũcio gĩcoka ũgĩcenjia rangi ũgĩũka thĩinĩ wa kĩama ũkĩra nĩ tũrakwenda no kĩama nanyita so iyo nĩ kaũndũ kwenda ũthiĩ wa approach wa address kaciarĩte kĩndũ gĩtagwo a near success syndrome yani ũgakorwo nĩ warĩma mũgũnda wega nĩ wahanda wega rĩrĩ ũrathi kũgetha rĩ gũkara riũa rĩrĩa mbembe kwagĩrwo nĩ kũihũria mbembe ĩgatuĩka gĩtũngũrũ no wĩra waku nĩ ũrutĩte fertilizer nĩ wĩkĩte na rĩrĩa ũrekaga maũndũ macio mothe life was so good wendakuo ndĩ mũthiĩre ogo-inĩ ti gũthiĩ ogo-inĩ kau nĩ kaũndũ kaumaga mũndũ thutha ũngĩgatuĩria kena baba wanyu kana kena mami wanyu kana kena guka kana nĩ kĩũndũ is a generational problem ĩkoragwo thĩinĩ wa thakame the bloodline family tree rĩu maũndũ macio wonaga the near success syndromes kana tũmĩkosi tũkaga o rĩrĩa mwathi kũ strike deal ũkaigua mũndũ nĩ akua o rĩrĩa wathi kũ strike kwenda kaũndũ kafulani ũkaigua mũndũ ũrĩa muma mwĩke kaũndũ kau nake rĩ nĩ arwara o rĩrĩa wathi kwĩka kaũndũ fulani ũkaigua nĩ kwara na kana kambuni ĩyo nĩ ya collapse just when you are the rĩrĩa wakinya climax yaku tondũ kũrĩa warĩ rĩ reke tũrore rĩu kũrĩa warutaga wĩra mbere-inĩ rĩ kũrĩa gwatũmire ngomenye rĩ nĩ wambatĩte wega mũno and you are the topmost nĩwe warĩ the best of the best Waithera mũithĩrania gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Waithera mũithĩrania ũngĩrora kĩrĩa gĩakũrutire kũrĩa tondũ nĩ andũ makwĩrire no wone gĩtĩ rĩ nonyita acio makwĩrire no wone gĩtĩ ndwacokire gũka wauma rĩ nĩ wamonire rĩngĩ ndwamonire rĩngĩ tondũ menda gũkweheria kirimu-inĩ makũrehe gũkũ magĩkweherera angĩ magĩkuoerera magĩgũtindĩka magĩkwĩra hai nĩ tũrakwenda horerai thũcĩrwo mbũgũ horerai nĩ tũrakwenda no ĩndĩ wĩ mũnini next time nĩwe tũkahe next time ĩyo yakinya rĩ ũgĩtuĩka nĩ kĩama ona ũngĩthitha this time no ũkorwo popular gũkumĩra o kaũndũ oko ndige na kenya mũkũ ehie nĩ o address rĩu na baba nĩ ahurũkire na mami nĩ mũkũrũ rĩ na baba ĩkĩhurũka guka hurũkĩte mbere ndaigua ta wanjokia na kũu thutha ndagũcokia na kũu thutha orore generations orore gatredi kau kana gekwo kwanyu kana kari na baba wanyu kana kari na mami wanyu kana kari na cucu kana kari na guka ũthiĩ orore rũrenda rwa kwanyu orore ma brother maku ma sister maku ma cousin maku mũndũ wĩtagwo Waithera wothe wa kwanyu orore ũrĩa behavior characteristics ciake nĩ ũkuona kaũndũ kau ke family-inĩ kana kaũndũ kau
kena we to no gakorwo kaundu kau ke family-ine kana gakorwo kihumo kia kaundu kau ni we nini mukanzilishi ni mwe mwanzilishi niwe founder member kwina horo guku thingira ona reke ndike uke wa kundi haramu ici utagwo roho wa Amidiani roho wa Amidiani ukakariro wagetha nduko interfere nawe utagethete we interfere wagetha waiga indo thito niguo cimokaga kugira ndeto ici weciria ndoka kana ukoretwo nacio ndikoretwo nacio ungireire unjindoreire uguo ngerirwo ni riua story iria ndirakuhe story njui nigu kairoka nigu ndakwira atiri ndi kaundu gakoragwo ho ita understandaga utanjuria ciurire ukwendaga kunju ona ngwendaga riri riu ni warikiria hau kana ona ho hindi woka kunjira uria tungika ni aniara ndagikwira kuria guthie ndagikwira uria gwika wona wamenya wathi wamenya wambe umenye kana ni bloodline kana ni family tree kana ni we to no korwo nyitanaga na kimundurume o riro renda guthi kurathimu kimundurume kia mukosi tondu kuri mundu nyitanaga na kimundu muka o riro arathi kurathimu kimundu muka gigoka gikablock wakoma tu nake ukablock wakoma na mundurume ucio tu maisha maku makahingana giakweherera ukaja guflorisha giri uko ringi ndiragaceki gaku karandiko ngiki wa block o tu nage giguka kiundu a very short kaundu kainga no gu kanini muno nonete tawe kiheo kia ku unblock ora no ngire ucio ni gwira no ngiregere guku ucio ni gwira ngai uria njete ona nu ha wikarite ni kuohoro tondu gutire mundu uri wakwira kindu ta kiu nduri weciria na ni wahura mbica iyo ni wona tumaundu tatatu na tutano na ni watuona uguo no emenya failure yaku haria yumaga ti ati nduri favor aca ni Amidiani mokaga uguo hari nogiona Amidiani magoka uthome ibuku ria Judges chapter number 6 from verse 1 yaragia kauga atiriri nacio ciana cia Israeli cigika maundu mari magigi mbere ya Ngai nake Ngai akirakara nio akimarekereria Amidiani miaka 7 Wanyita akimarekereria Amidiani moke meke atia Amidiani mamahure mamanyarire riu Amidiani ya marekaga marime makari maega magethi muthenya wa kugetha mokaga makiri na mafunda na ngamira na silaha ciothe makahura ciana cia Israeli magakuwa magetha mothe ciana cia Israeli ciikaraga ngurunga-ini ciaigua Amidiani maroka marutaga wira utuku nginyagia riria macokire gukamenya ati kigongona kia baba wao tondu Gideoni no oragia atiri Ngai utwiragwo Abrahamu ri athire ku Ngai wa Musa ri athi tondu tonyarirwo uguo no igwa hari kurekererio ni Ngai miaka 7 that's a judgment ukikaigwa statement ni ngira na miaka ile kirogwo judgment ni undu wa ihitia ri na judgment no uga tariu ria kwa no riumehe kimundu kana kimundu nikyo gigitumwo gikimumidiani no gitumwo gikimumidiani gia gukagukuia o riria wacokaniriria ukaigwa ni waio o riria wacokaniriria ukaigwa ni magwithia wira waku o riria wacokaniriria ukaigwa ni gwakua mundu kwanyu o riria wacokaniriria ukaigwa cousin ya ukaigwa ni yekate ni arwara cancer na ehari mahututi no gakorwo we no wina mbeca wagira tuteithie na mbeca cio ni tugwika harambe tugũcokeria mbeca icio ciathiĩ ri o riria guthiaga kugura broti kana kumi develop wakena mundu ri ketambe tu save mundu ito ni tugwika harambe na ni igucoka ri ugakika atia ugacikia India mundu agokeka agathi kwe passenger agacoka kakarumu kaje kuhotha cia mathiko na ci kuhotho cia mathiko mundu eguthikwo ngoro cio no athira ona athiko maririkania gutire mundu cokanagirira ringi no kaigwa kiundu kiu ni girokaga tu kimerie tunyamu twaku girokaga tu giki atia gikuwe tunyamu twaku na mundu macio ni makorogwo mena families ona ni ndana korwo thiini wa situation teo tariu ngirora ndari mundu very popular muno mundu wabatite iguru muno na ndari munini kamwana kanini igo ndauga ndi kamwana kanini gateyanangite na kena indo riu ndabatire ngiambata ndainagia Moi nginainia Kibaki nginainia Uhuru andu acio othe gutire mundu itacikire but again ndakinya ni ku ascend into leadership ya kibururi ri ndaetagwo ni athuri acio ngaikario thi tariu ithe ndoete gite gia kibira
ndetirwo nĩ Uhuru ngĩtwo nĩ Michuki ngĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kibaki makĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ gĩtĩ kĩa bũrũri Raila nĩ atũringĩte rĩ na nĩ ũmũringĩte gĩa kĩbĩra rĩ ũkũmũtigĩra gĩa kĩbĩra na tũmũtunye gĩa bũrũri no anyita nĩgetha nake ndagakiumie gwĩta mũthikacu we niĩ ngĩtĩkĩra na no ndarĩhirwo mũcara wa mĩaka 5 wa mbunge tondũ ndagĩcindĩte no anyita makĩmũnengera certificate niĩ ndaingĩkio nja no nĩguo andũ arĩa manjikia nja ni andũ arĩa tũtũrĩte nao na manio manjĩrĩte ĩno nĩ nyoka manjĩrĩte ũyũ ti mũndũ mwega manjĩrĩte ũyũ nĩ mũndũ mũru no moka maigua tha niĩ mona kaba niĩ njehere ũyũ mũru maikare nake tondũ matiranjĩtĩkia tondũ he kĩndũ marona thĩinĩ wakwa na baadaye nĩ gĩkamũgia rĩu andũ acio nĩ manyuire muma no nyita muma warĩ mĩhĩtwa 21 na muma wanyuagwo nĩ mũndũ arĩ njaga no anyita harĩ handũ mũndũ athiũrũrũkaga maita 7 ũgacoka ũkehĩtithio maita 7 no kai wake nyuagwo nginya nĩ ciana mũndũ wakinyĩtie age ya kũheo wa kwĩmenya ciana ciatwaragwo wa mumu no anyita kũrĩa ngurubani kũu nĩkuo matwaragwo wa mumu no agĩkorwo nĩ ohirwo njera ya kamĩtĩ tondũ matwarirwo njera ya kamĩtĩ arĩ mũndũ mũgima wa kuoheka rĩu point yakwa nĩ atĩrĩrĩ mumo ũyũ manyuire rĩ mumo ũyũ nĩ wa conspire andũ makĩũragwo wanyita mumo ũyũ nĩ wa conspire maũndũ maingĩ magongona maingĩ magĩkĩka andũ aya makĩhĩta mehĩtire he handũ mũndũ athiũrũrũkaga rita rĩmwe rita rĩa kerĩ maita 7 wathiũrũrũka maita 7 macio ũkarũma nyama maita 7 ũgacoka ũgathiũrũrũkĩrio kĩndũ kĩa mũndũ athiũrũrũkagĩrio maita 7 ĩyo nĩ mĩhĩtwa no na ehĩta maita 7 wanyita ciugo augithio maita 7 atĩ niĩ Waithĩra Waithĩra Wanyoike ndehĩta ndauga ndikanendia mũndũ wa ndundu ĩno kana ndĩmũkararie kana njĩke ũndũ o wothe ũngĩtũma ndundu ĩno ĩtuĩke ya kũrĩa thĩna na ingĩgeka ũguo rĩ ngarĩo nĩ muma ũyũ ũcio nĩ mũhĩtwa number 1 mũhĩtwa number 2 yarĩ mĩhĩtwa 7 wanyita agacoka rĩu agathiũrũrũka maita 7 agacoka agathiũrũrũkĩrio kĩnyama kĩu haha na kũrũma nyama maita 7 in process ya thia mĩhĩtwa 49 wanyita na warĩ muma wa mbere agacoka he muma wa batoni harĩ muma wa kĩndũ kĩngĩ harĩ muma mũndũ wathire highest ranking anyuire mĩkanga ĩtagwo mĩkanga 7 muma maita 7 on different occasions rĩu rĩ kĩndũ kĩu nĩ binding that's a covenant that is binding mami wanyu akĩnyua muma ũcio rĩ warĩ mũthirimo-inĩ wake akorwo nĩ anyuire akorwo nĩ ohirwo nĩ anyuire mami no ngakũigĩrĩrwo atĩ nĩ distribute kũigĩrĩrwo kũu ndiko nĩ kũndũ yakwĩra atĩ nĩ anyuire rĩu rĩ anyua rĩ mĩhĩtwa ĩyo rĩ akĩhĩtithio warĩ mũthirimo-inĩ wake wanyita ũguo nawe nĩ wanyuire muma ũcio pati ya muma ũcio ugaga atĩrĩrĩ ndikananyitanĩra na mbarĩ ya thũkũmũ nĩ ya thũngũ kana mbarĩ ya nyakerũ ndikananyitanĩra na mbarĩ ya thũkũmũ ndikananyitanĩra na mbarĩ ya nyakerũ ndikananyitanĩra na magongona mao ithomo ciao na irĩra ciao ingĩkananyitanĩra nao rĩ ndorĩo nĩ muma ũyũ wanyita mauma mũtitũ rĩ mũtitũ mathire makanitha mau gatakuwa mathũkũmũ makanitha nĩ amarehire nĩ athũngũ nĩ anyuĩte muma against kanitha agĩcoka Waithĩra agĩkuoya agĩgũtwara thukuru ciao thukuru ciao cia thũkũmũ nĩ anyuĩte muma akauga ndikananyitanĩra na irĩra ciao ithomo ciao na maũndũ mao mothe na ingĩgeka ũguo rĩ ngarĩo nĩ muma ũyũ nĩ ũrarĩa rĩu nĩ ũrarĩa ĩtagwo iniquities of the fathers nĩgetha ũrĩa matunda ma bũrũri ũyũ rĩ tondũ bũrũri ũyũ wacokire nĩ twanĩirwo wĩyathi tũgĩcoka tũkĩũtunywo mbarĩ ya thũkũmũ mokire magĩtũheine nĩ matũhe wĩyathi magĩcoka magĩthiĩ rĩu wangĩkorwo nĩ augĩte ngarĩo nĩ muma ũyũ rĩ ndũngĩrĩa matunda ma bũrũri ũyũ nĩkĩo wonaga gũtirĩ mũmaumau ũrĩa warĩa matunda ma bũrũri ũyũ akakenerera
True. Andũ arĩa thĩni thĩinĩ wa Kenya nĩ mau. Ciana ciao nĩcio thĩni. True. Ciana ciao nĩcio aici. Ciana ciao nĩcio mahũka. Ciana ciao nĩcio kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na poverty nĩ ciana cia mau. Nĩkĩ? Tondũ harĩ muma manyuire na makiuga ndikananyitanĩra na irĩra, ndikananyitanĩra na kĩna, ndikananyitanĩra na kĩna, na ingĩkananyitanĩra ngarĩ ĩyo. Rĩu we nĩguo na rĩu tondũ hetagwo ngakinyĩria waganu wa maithe kũrĩ rũciaro rwa kana na rwa gatano. Rĩu mawaganu macio ma mĩhĩtwo ĩyo ya maithe rĩ nĩyo Waithĩra ũrarĩrĩra. It's unfortunate. Nwanyita nĩ kũrĩho ũrarĩha thirĩ wa maithe. Na nĩguo ndungatĩire bũrũri ũyũ. Nĩguo ndungatĩire bũrũri ũyũ no ndũrĩ fruit for that. Waithĩra nĩ wambatagĩrĩra ũkambatĩra no tũngĩgũcerera gwaku rĩ nĩ tũgũcaria Waithĩra ũrĩa wa harĩa igũrũ na Waithĩra ũyũ tũkona hana njamba inaga big name no money. Big name no money. Nĩ ũndũ wa mau. Niĩ rĩrĩa ndamenyire kĩu nĩkĩo kĩndĩaga tondũ hingo ndarĩ so powerful ndĩ mũngĩkĩ ndarĩ na hinya mũingĩ mũno ndamekugaga no ũngĩagerire thĩinĩ wakwa I was really struggling in life. Nwanyita nĩrathiana tũkari tũingĩ toti kũgũra nĩ twagũtunyana ũgakĩra mũthuri harĩa ũgathiĩ ũgakora mũthuri na tũkari tũtano ũkamũria tũkari tũtano rĩ nĩkĩ ũreka natuo ũikaragĩra ngari cigana at the same time ũgakua imwe tũtũnengera cabi ya ngari ĩno wagĩthiĩ nwanyita ũroho ũrĩa wa mau nĩguo wathitũkĩte kuma kũrĩ ngathi ngakora ũngĩona ka Mercedes tondũ ndĩrakĩenda tũ Mercedes tũhianaine twĩna riri tũhianaine tondũ ndĩreta gĩtungati na itonga gĩtungati kĩrĩaga itonga na mũthamaki arĩa agĩtonga ndĩ gĩtungati na ndĩ mũthamaki in that position ngagĩkĩana tũindo no tũindo tũu ndagĩa rĩ tũtirĩ na riri tũrarehe tondũ nĩ ũkũngora njĩkĩrĩte gĩkũbia njikarĩte ũguo ndirakoma toro gwakwa ndirethiĩ ona wahea mũndũ horo na wasiwasi na tũtigũnina ndeka 20 tondũ ndenda gũkũhe ndĩkĩtie thiĩte tondũ no kumĩre kĩũndũ anytime ukona yes ndĩna rĩtwa inene ndĩna privileges cia power access na kĩ tondũ ingĩendire Kibaki no thimũ ingĩendire deputy president no thimũ ingĩendire any minister no thimũ but riri wa indo icio riri wa authority ĩyo riri wa kĩũndũ kĩu hatirĩ nwanyita nĩ ũndũ wa kĩ ndorĩyo nĩ muma ũyũ ũguo mũciari muma ũrĩa anyuire rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ Waithĩra kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũrĩa thĩna rĩu rĩrĩa niĩ muma nĩ very unfair tondũ rĩu rĩ it's a covenant rĩu aciari acio rĩ really suffered ona rĩu nĩ maracafa macoka rĩu ciana ciao cia safa maciroreire so the pain nginya rũciaro rwakaigana ndĩrũ mwana waku egũcafa tawe na mwana waku agacafa tawe tuge nĩ wa wĩrutĩri waku ũgĩtungatĩra bũrũri tondũ nĩ wanyuire muma na muma ũcio nĩ walindire andũ magĩita thakame na thakame ya mũndũ ĩtũragĩrĩraga tĩri-inĩ Kaini aroririo nĩ Ngai thakame ĩyo rĩ ndĩiguĩte thakame iria ingĩ ndĩrĩire citikae gũitĩka ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no acoka thĩ nĩ ndathire kwa Best Masako na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra maheire 500 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno ingĩkwĩra wĩ hau mũhũri wa biacara ũraigua hinyĩrĩrĩkĩte kana wĩra waku wĩ thĩ nĩ ũrabatara kũboostwo thiĩ kwa Best Masako nĩ megũgũteithia na ndũrabatara nginya kũiyũria maratathi maingĩ aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.bestmasako.co.ke